gwĩ 2018 mweri wa kana ndathiĩte AGM ya kahĩĩ kau gakwa gekori karĩ hĩndĩ karĩ high school ha Komothai. AGM ya mbere gũthiĩ ngĩkosa accident no tini ndakĩrĩ na ngari na hau nĩho ndagĩire injury ya spine. Ndacapire stroke mĩaka 5 kuma 2018 nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩa mũciari kũnjĩta kĩimba na tondũ Ngai nĩanjaragĩria tondũ njarĩtwo na ũhoro ũcio wa ũnabii niĩ Ngai ndanjĩrire kwĩna mũtino wĩ mbere ona thamiri yakwa ndĩanjĩrire no rĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩkire rĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũhiũha gwĩtĩkĩra ũndũ nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũndũ ũyũ ũhanĩkĩre na ndũmenyithie akĩnjĩra thaa ici maica maku kana mũtũrĩre waku moko-inĩ ma mamu wanyu nĩ tondũ gũtũra muoyo ndĩkũigĩte moko-inĩ ma mamu wanyu kana ma mũciari koguo niĩ ona mũtukũ maku mangĩnyiha tini no na already ndĩmũhingĩrie rĩu ciugo iria mami anjĩtire kĩimba